Good. Thank you very much. Guku tuli kwina gatuma kanini na nĩ njũĩ mũtũrĩre-inĩ nduma nĩ yũkaga rĩngĩ na rĩngĩ, na ndĩraria ũhoro wa mĩciĩ, relationship-inĩ, ona mũndũ kĩũmbe kwĩ rĩmwe ũthiaga ũkona ndũrona maũndũ wega nĩ ta hena gatuma, ũrageria gũthondeka tũmaũndũ no ndũrona ta haraimĩrana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma kĩhiko gĩaku kĩrũgame. Ũngĩririkana wega rĩrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana na inyuĩ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũroka rĩa mbere gũkũ kwa Pastor Kinyanjui Marriage and Family, no ũrũmĩrĩre the other videos thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, na nĩ ũgũkorwo wĩna ihinda rĩega ona rĩa gũkĩmenya ũrĩa ũngĩikarania na mũndũ waku kana ũrĩa mũciĩ waku ũngĩthiĩ na mbere. And so ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kakiru kana wĩna indo, ndĩrenda kwaria ũhoro wa mbeca. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũraririe ũhoro wa forgiveness, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrambĩrĩria kwaria ũhoro wa ũrĩa mũciĩ ũngĩkorwo ũgĩakĩka marakara matarĩ ho. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mbeca. Mbeca nĩ maũndũ mamwe marĩa tũkoragwo tũkĩgĩa na challenge namo, tondũ kaingĩ mbeca tũtiambagĩrĩria na mũthingi wa kũmenya mbeca ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩũka thĩinĩ wa mũciĩ. Na mbeca nĩcio cituaga itua life ĩgũikarwo atĩa, mbeca cigatua itua andũ megũkenerera kĩ, marĩikaraga kũ, marĩhumbaga kĩ. Mbeca nĩcio ituaga kinya gĩthomo kĩa mwana gĩgũkinya ha. And so sometimes rĩrĩa andũ maga kũmenya ũhoro wa mbeca, nĩ makoragwo nĩ ihinda iritũ mũno, o kinya kĩhiko kĩu gĩgakorwo nĩ gĩatonya maũndũ-inĩ mangĩ ma gũtigana, ma mbara, ma kwaga kwaranĩria, magacũngĩrĩra marakara, kwaga kũrekanĩra, rĩngĩ ũgakorwo na andũ marĩ na gĩkeno gĩgĩathirire. And so nĩkĩo ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa mbeca. Maandĩko ma Ngai makĩrutana ũhoro wa mbeca moigaga atĩ mwĩmenyagĩrĩrei kwenda mbeca, the love of money, tondũ ĩtuĩkaga nĩkĩo kĩhumo kĩa maũru mothe. It is the root of all evil. Ti mbeca ciĩragwo njũru, no twĩragwo the love of money. Na nĩ wega ũnyite haha wega atĩ wendo thĩinĩ wa marriage, wendo thĩinĩ wa relationship nĩ wa your partner. No mbeca ciũkaga kũ-facilitate wendo. Mbeca ciũkaga gwathwo nĩ wendo nĩgetha ciĩke ũrĩa wendo ũrenda wĩkĩke. Akorwo ũrenda kũgũrĩra mũtumia waku gakuo kega, we nĩwe wathaga mbeca igũre. Akorwo nĩ ũrenda ciana ciaku ithiĩ cukuru njega, we nĩwe wathaga mbeca ciĩke ũguo. No ti mbeca itũmaga athiĩ cukuru, nĩ wendo waku kũrĩ family. Ndũkana divert wendo, wendo ndũkanathiĩ thĩinĩ wa indo, na wendo ndũkanathiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ. Wendo ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mbere thĩinĩ wa ngoro cianyu, thĩinĩ wa meciria manyu, thĩinĩ wa mũikarĩre. No ndũkanetĩkĩrie onarĩ wendo ũkoragwo atĩ nĩ mbeca ciratũma mwendane, kana nĩ tondũ mũndũ ena mbeca cia gũthiĩ holiday, mũndũ ena mbeca cia kũgũra property, mũndũ ena mbeca cia kũgũra irio, atĩ kana tondũ mũcara nĩ ũroka, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wendo ũraneneha. I am here to promote love. Na mbeca itibatiĩ gũkorwo cikĩdictate wendo. Wendo nĩguo dictateaga mbeca cigũthiĩ kũ, mbeca cigwĩka atĩa, na mbeca nĩ ithenya rĩacio thĩinĩ wa kĩhiko-rĩ, nĩ ithenya rĩrĩkũ. And so this wonderful time, ndĩrenda gũgũtarĩria ũhoro wa mbeca. Ũndũ wa mbere, mbeca nĩgetha ũtuĩke mũnene wacio, na mbeca itikae gũgwatha, no mũhaka ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo budget. Na budget nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ ti mbia wĩnacio metha-inĩ ũrabangĩra, no nĩ maũndũ ma kĩ-family mwambĩte kwara, mũkoiga no twende nyũmba itũ, no twende ciana icenjie cukuru, no twende gũikara ũũ na gwĩka ũũ na gũthiĩ ũũ, no twende gũcenjia ona
gucenjia hingari kana gucenjia thibitari kana insurance maundu ma muthemba ucio mugacoka riu mugoka mbeca-ini mukambiriria kuhe maundu mbeca mugacoka mukorania atiriri riu tondu ni turahe maundu mbeca ri mbeca ici cikuma ku uguo budget ti mbeca iria mwinacio mubudgetagira budget ni maundu maria mamubataire mwambaga kwandika mugacoka mukona income itu kana savings citu kana muonere witu wa kimbeca ri ni maundu mariku nigetha kumagia na hau ri mukambiriria gwika kindu gitagwo priority na priority ni kuga ni undu uriku no muhaka wikwo. For example, mwana no kinya arihirwo cukuru angikorwo he mundu murwaru ri no muhaka atwarwo thibitari no angikorwo ni harari na holiday ri na riu mbeca citirahota gutuma muthie holiday ri holiday no isuspendwo kana guthio ka holiday gakuhi kana ka holiday ka handu hatarahuthira mbeca muno mukorania what is the order of priority na mutikariganirwo ati ni mwendaine wendo ndugathie kuri maundu maria mubangiire wendo ndugathie kuri mbia iria muonaga wendo wanyu ndugatuike kana divided ndukagayo ni mbeca kana maundu maria mureririria uguo no muhaka muikare akorwo ni holiday murakanja mwi hamwe akorwo ni muturire mura scale down murambiriria kuga tutingihota guikara nyumba ya 100,000 tondu income itu ndiratwitikiria no tuikare nyumba ya 10,000 murathie mutongoretio ni wendo ati ona mwatonya kanyumba kau ka 10,000 no mukuona toro tondu mutirakomaga iria ya 100,000 nigetha tondu toro koragwo kuu kwa 100 ni wendo ratumaga muone toro. And so the issue of money ifatie gukorwo budget first, then the order of priority according now to the income that you have. Mugakorwo mukihota gutua matua maria mararingana na wendo wanyu uria ungineneha uria ungiongerereka no ndugetikirie wendo wanyu utwarwo kuri mbeca kana kuri maundu maria mureririria kana kuri uhoti wa o mundu. Undu ucio ungi ni atiriri mbeca cianyu reke ituike cianyu as a family. Angikorwo ni mutumia wi wira kana ni muthuri wi wira angikorwo ni uyu urona nyingi kana ni uyu urona tunini mbeca cianyu tuai matua murenda mbeca cihuthikage atia thiini wa uria muraikara no wega kwiyuria atiri na to mwaka ati mukorwo na account imwe tondu mutumia no agikorwo andikitwo ni company different kana muthuri nake arutagira company different na cheki ciandikagirwo andu acio mutumia ndarikiandikirwo cheki ithia account-ini yake uguo ni wega gutuma mundu akorwe na wiyathi wa kurun the account no muoka muciiri you are one in mind. You are able to say mweri uyu ri ndirahonokirie kina na ukwenda twike atia thiini wa undu tondu mundu agikorwo na kambuni yake ararani ri ndakiri na all the expenditure na plans na maundu maria marenda gwika uguo ni wega mbeca itikana muhurithanie ni wega kuranagia kudisclosaga ona mbeca iria mwinacio nigetha muhote gutwarana wega na to mwaka ningi gutindagirira ati ng'ani onaga mbia cigana ati urahuthirire tondu mbeca they are emotive somehow. Mbeca cianatuma andu kinya magerane ngero na ndungienda kindu kiu kihapeni gwaku so put everything that should be done in place nigetha muhote kudira na kindu gitagwo mbeca na ndukanareke ningi thina utuike tondu mutire na mbeca thina ningi ukimurage try all your best gutuma marriage yanyu tuike saved kihiko kianyu gitigatuike dominated kana controlled by lack or the abundance of money. Iyo tishu ifatie ukorwo ikimuthumbura na mbeca hindi ciothe mutikanende mbeca cikaraga oro uguo citari bangire something. Ni wega gutumaga mbeca cianyu ikorwo ci maundu-ini tondu mbeca iria itakoragwo cibangire thiini wa family atagikorwo ni savings na savings ni kubangira undu kana atagikorwo ni emergency account you have mugakorwo mukirana atiriri mbeca ici irathie guku tigaga kuiga mbeca muhuko tigaga guikaraga ati kibeti-ini ukona na kibeti-ini ri ndina 100,000 kibeti-ini ndina 10,000 kibeti-ini ndina kina tondu mbeca ni cicungagirira maundu maingi hindi ria mbeca citari kundu ciroretio they can do anything, they can become anything na hau niho gucoka gukora atiriri
na kweli nĩ ndĩrahũthĩrire mbeca itarĩ na mũbango. Na ũgakora nĩ wa question ciũria nyingĩ nĩ mũtumia waku, nĩ worio kĩũria kana nĩ mũthuri waku ũrakũria kĩũria, tondũ mbeca mũtiabangĩte kana mbeca ndũnacitwara. Invest your money as long as you are healthy, as long as you have an opportunity. Continue putting money where it can breed something, it can multiply, it can give something. Ndukae gwĩtĩkĩria hĩndĩ ona ĩrĩkũ mbeca cikorwo atĩ itibangĩirwo ũrĩa cibatiĩ gwĩka. Na in case you have a question about money, when you are sober, ask about it. Learn to discuss issues money. Ndukanareke mbeca cikorwo citiraruta wĩra ũrĩa mbeca, ndukanareke mbeca ituĩke ta ciramũnyita mateka. The other thing, mbeca cianyu ciothe nĩ wega gũcihe a godly dimension. Mbeca cianyu cioka tondũ nĩ ũĩ ũhoti wa mbeca, na nĩ ũĩ mbeca no cituĩke magerio na no cituĩke thĩna, nĩ wega gũcirutagĩra gĩcunjĩ gĩacio kũrĩ Ngai, nĩ wega gũcirathimithagia, nĩ wega gũcihoyagĩra atĩ Mwathani tũkĩmiti budget ĩno, priority iria tũrekĩra Mwathani ũtũme cituĩke cia kĩrathimo. Mbeca ciaku ciconnectage na Ngai. Mbeca ciaku nĩ wega gũkoragwo kanitha-inĩ ũkĩyũria, did I do my tithing? Harĩa ha budget your tithing. Nĩgetha mbeca cianyu Ngai akoragwo at the center of it. Nĩgetha ũgakoragwo atĩ wĩna kĩrathimo gĩa kũhũthĩra mbeca ciaku, wĩna kĩrathimo gĩa gũikara na mbia ciaku, tondũ Ngai ũrĩa ũrathimĩte kĩhiko kĩanyu, ũrĩa ũtũmĩte mũkorwo mwĩ hamwe, nĩwe ũratũma mũgĩe na mbeca. And so you must always ask yourself, Besari, am I the master of my money, or is the money my master? If the money is your master, you have handed over your relationship and it is ready to die. But if you are the master, the money will propel you to the next level of experiencing joy. Na nĩ ũkũhota gũtũma maũndũ maku ona mũtũrĩre waku ũthiange na mbere na ũkorwo wĩ wa kĩrathimo. Mbeca cibatiĩ gũkorwo ciĩ thabuni wa gũtũma mũikare mũrĩ akenu na mwĩna kĩrathimo kĩa Ngai. No mbeca itibatiĩ gũtũmaga mũrĩre kana mũtigane. Mbeca nĩ kĩrathimo. Thahabu na fedha, according to Haggai chapter 2, they belong to God. Na ũguo kĩndũ gĩothe kiumaga kwĩ Ngai nĩ kĩega. Ũguo mbeca Ngai akorwo nĩ amũhete, I wish you all the best. Ngai amũrathimĩre mbeca. Ngai atũme mũkenagio nĩ mbeca. Ona mũtungatĩre Ngai na mbeca na mũtonge mũno. Thĩna ndũrĩ kĩrathimo, no nĩ ũtonga nĩ ũrĩ kĩrathimo. Wakeninwo nĩ mbeca atĩa brother kana my sister, atĩ mipango ya kando, atĩ tondũ wĩna tũbia twĩrĩ pesa kidogo halafu unaangusha marriage. Ũngĩkĩrwo kũrĩa ũrenda gũtwarwo nĩ Ngai, maũndũ manene. So hold firm in your relationship. Love is for your wife, for your husband. Money is for facilitation. Na cingĩaga wendo wĩho imetosha. Ũguo mũtonge na mũtonge wega. Otherwise, mbeca nĩ kĩrathimo. God bless.